Rĩrĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia kura ĩrathiĩ na mbere kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩ macokete matũũra-inĩ na kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na nĩguo kũmahinyĩrĩria gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ĩno Moses Sunkuri agĩcakaya namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyandĩkithia. Sunkuri augĩte atĩ namba ĩrĩa matanyĩte ya kwĩyandĩkithia ta mbeũ njĩthĩ ta aikia kura nĩ mirioni 6.3, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ 200,000 tu nĩo meyandĩkithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. We are targeting to register 6.3 million young Kenyans by 2027. Before 2027, that means around June 2027, we need to have registered 6.3 million of you. We have quite a huge number of you who have IDs, lakini bado hamjachukua hiyo registration. Kati ya hiyo, sasa hivi nationally tumeregister watu 200,000 peke yake. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ maabitha ao nĩ macokete matũũra-inĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na kũmonia bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Tumekuja hapa tuwasikize, kwa sababu haja ya tume huru ni ujumuishaji na ushirikishaji, maanake inclusivity and participation. So sitaki kuendelea na hotuba. So specifically, we are heading to voter registration, and we really would want to see the participation of the young people in voter registration, either coming out to register or mobilizing others. We really have to know where is our stand as far as governance of this country is concerned. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ akiuga atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ 160,000, ĩndĩ andũ 712 nĩo meyandĩkithĩtie. Ihinda-inĩ o rĩu Gĩtarĩ akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka harĩ gũtumũra ngahĩha. Huyo politician anakwambia uende ukapigane, ukamwira atiriri, ukithii kurua mwana wake akorwo vandu variku, kana mutumia wake akorwo vandu variku, kana muthuri wake akorwo vandu variku. Never fight because of a politician. Hata nyinyi wa Kirinyaga Central, never fight for Gachoki Gitari, sawa sawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.